guku ni gwa Kameme TV tabarira ni ya kwibanga nie njitagwo Muthoni wa Gacuri na thiini wa studio ndina atarania mwanya muno amu ndina Bishop Harrison Ng'ang'a wa kanitha wa CFF na ndina Monica Munga na ni tuthiete na mbere wega tugikinyukagia makinya tukiroraga ureri witu uria tukutwara nigetha ciana citu cikure cina njira njega na tukorwo tugikimenya hiya tugikorwo turiire nigetha tugicokereria ngacokia ngatho muno ni andu a mwanya muno aria mathiete na mbere na gutwira ni marerorera tabarira ya kwibanga ngona mundu retwo kinywa iratu ngona John Mukenya ngona andu aingi muno ni njui ni gukorwo ngimutambura tugithie ona mbere thie na mbere na kwirorera tabarira eno na ni njui ni tukwiruta maundu maingi. Bishop mwana ni wa muthuri na wa mutumia no ni tuona hi handu hangi tugakinya tukona kana he andu karatuika ka nyina muno karega gutuika ka muthuri ugitara mici atia ni uhoro wa kurera yau ri to tukiarie muno na wega thome ni juga textbook yakwa ni Bible ni na ni guthoma thimo 22 mweri wa 15 rugite atiriri ngoro ya mwana yohanitio na ũrimũ no ruthanju rwa kumuherithia ni rukuingataga kuraya nake mwana agiciarwo ngoro yake koragwo ihumbiritwo ni ũrimũ no ũrimũ ucio ndũngĩrutwo na mahoya na ndũngĩrutwo na kwaririo no urutirwo na ruthanju aigue ruo nigetha ũrimũ wehere na mundu angĩaga kuhurwo ari munini ri ni akoragwo na ũrimũ na ari mugima ona wehera hari andu bakauga no we mundu ni akoragwo na ũrimũ tanyitikana riu ũrimũ ucio ni baba wanyu aregire kuruta na mami wanyu we munini na andu mangĩhikania na matiahurirwo mari anini ni mathumburanaga ni undu wa ũrimũ ukwa mundu hari ũritu ari naguo no ti kwenda gwake ni arerirwo ni muciari ukumutunia muno ndahurirwo ndaiguithirio ruo riu ari mugima akagiaga andu muno na agathumbura riu uria tungiuga ni atiriri hari mutumia urarera kana na mutumia Nyeri na muthuri we ari Mombatha koguo ni kuga muthuri we ri okaga weekend na ni weekend imwe renge hari mweri agoka hau akamakenia agoka na indo cia cama cia cukari migate yani hana muraika woka acoka Jumatatu kiroko ri ni athii koguo ndari na influence ekira hari mwana ucio na atia ciana cia tuhe ni cikoragwo ugwati-ini cingererwo ni atumia atheri tondu mwana ucio riu ambiriria kugimara ni ukuona ni arenda gwikira mindira cia matu ukona ni arenda guthondeka njuiri ta ladies ukona yani ni arenda atumia ni arenda kwa na atumia ona kuri mwana cikiraga blouse shati akaigwa ni ramuthumbura no blouse ni njega muno nake riu ithe nake agoka akamukora akoya ruthanju kana muti muritu muno waicembe akagutha akamwira ni gwakwa uhanite ta mundu muka no nuona ni mucerere agia guthite kana kautene tondu kurerwo mwana akoragwo na ũrimũ no urutagwo ni ruthanju riu kiria muciari ekaga riria ararera mwana ari wiki to ria twerirwo ni mutarani witu mwari wa ithe witu haha niguo Sunday iria yathirire kirikaniro kiugaga ati mutumia angikorwo akirera ciana ari wiki ndakagage kunyita mũrũ wa nyina ũgeni mama wa twana mama wa ciana na nikio tene kungiakorirwo baba wanyu ndari kuo mundu uria next ti mũrũ wa nyina na baba wanyu ni mama wa ciana ri agiuka mucii ri ritho riake ni rionagwo na ihenya haria ciana icio cihitanite cia tuiritu na cia kijana koguo kana ekwira kimwana tanengereria mai akona uria kiangathia ukaigwa ni gia kunywo na ihenya na kiahurwo no riu uria gwika ni ati nake mutumia agiuka ni akiraga my brother ni ndukuhurira ciana uthio hugure ciaku no ti cia no akaga kumenya ati mundurume ucio ri na kindu ahetwo ni Ngai gia gutumonero ngathio ruria rwi mwana tondu ndari ahurwo ni mundurume na mugambo wa mundurume toria ndamerire thiini wa ibuku ria Thaburi ugaga ati mundurume arehaga watho hari ciana nikio tuhetwo mugambo muritu nigetha winainie ciana ciana ungituika we soft muno mucie no mami uracihura kana geko nduke nyina takunyaga ka tagutha gaka takagutha kiboko gaka riu ni nyina uratha hurane kiria mwana ucio ekaga ri ni agaga
kindu getagwo tawa tondu mandiko maugite ati naguo watho ucio wa ithe wa mwana niguo tawa wa muturire mwana atari tawa ri ndahotaga kumurika atumia akihikania riu gukora arahikia tuiretu tuingi tondu ndari na tawa wa kumurika na nethia ba mumire athie town ukaigwa ni anyitwo ni borithi athie cukuru ukaigwa ekwa headmaster wa afici ugetirwa rithero no hari kindu mwekire ni mwagire kumuhe discipline ari munini kogo ri mwana ari munini ni endaga wakorwo ni togo twerwa akihurwo ni muciari mutumia nake muthuri akonania hamwe na nyina ona wakorwo nduretikania nake ugwika ri ni undu wa mwana uyu onia mwana ati mwe hamwe tondu mwana ari gukinyia miaka 5 6 ni ambagiriria guthima ka mwe hamwe kana mutire hamwe na agacoka kuri muciari uria soft uria tamuhuraga agatindaga hariwe akakimudimadi maundu maingi akimwira na undehere kina rucio na undehere nawe tondu urenda gukenia ciana tondu akenirio ri ugacirehera indo ciothe kiria giothe wacira ugacirehera na noho ingiuga aciari amwe meraga mwana we ikara hau tige kurehe thina ni gukurehera thuiti ungiaga kurehe mwana waku ni eruta maheni na ni amenya ni kuhenanagio undu uria wa muico ingiuga ri na ni gukiaria hau mbere ri ni ati mwana ri ni endaga kurorwo mondo yake ya cukuru niki yathie nakio kana niki yo kana kio nigetha ndukarere muici utekumenya mwana waku agikorwo ndororaga mondo yake ya cukuru ni athiaga kaiyarafa agoka naguo na riu ithuĩ kiria kigiragia aingi tukorwo tukiia ni tondu aciari ri ni maturiri magituri kanyoi gaka ni kau ugithi kuga ne ukabuthu kanyoi gaka ni kau ni ka umucokerie riu ni wamenya gutigwetha kuiya no ugiakurora mondo ya mwana ni arehaga indo mucie cia uici undu uria ungi ni ati Kenya ni muramenya uria kuhanite thiku ici ni kuri na thu cia ciari na muciari agituika enothu na muciari uria ungi atumagira twana riu kuogo ni turi na kesi ndina kesi nyingi cingorete cia kana gagoka mucie hwaini gagathie haria nyina igaga nguo cia thiini gakaruta emwe na gagekira mondo-ini na gagatwara igathie gathondekwo gagacokerio gagacokia riu muciari akarigwo nguo yakwa ya thiini kerathire ku kadismiss ndui ucio ti undu munene ugacoka ukinina thiko 3 thiko 4 ukona ukamiona igithe ndamigita no tiwe ha hena game irathakwo ni mwana waku ni connected na thu ciaku kuria tondu thiko ici ni undu wa thu cia obiashara thu cia besha thu cia cionene utongoria no teti andu ni makbetirie gwetha ciana cia mundu haria ciri riu agagitio nguo icio cigathi cigathondekwo ugagicokerio ithondeke nawe ri ugekira kuma hau ri ugatunyo muthuri na ni mwana waku gwikire giko kiu tariu ta cia tumia cia kuo cia twaro cia thondekwo ri mutumia acoke kirari mundu rumenda mwendaga rigi riu ni ugutunyo muthuri ni ugutunyo wira riu ndeto yo ya mwana kumutiganiria akoyaga indo mucia gathi nacio akoya ingi na kunja karehe ni hatari nene muno he family na he andu a mucie tondu no manino matekumenya ni thu cia matikumenya maninirwo ku no ni kuneglect ciana niguo gucoka hari we bishop nigetha nguri etiriri uhoro wa muruga mwaka uhoro wa mawatho maria mekuo bururi-ini tondu twana tutirahutio no wa munga ni undu wa tumia ri mutumia ni igua ni undu wa gukorwo niwe wakuire mwana uria mieri 9 na akigua ruo ruria ruito muno rwa guciara ri ni ari uru muingi muno na kana gakihurwo na ni wiguaga hihi ona kwina gathina mucii ri ukona ta muthuri arahura mwana nigetha acogotheu mutumia koguo muthuri agaikara ndekwenda kuhutia mwana tondu mutumia ni murakaru kana ni arakaraga ugaikara uguo ukwenda kuga atia riu ukiariria tumia ngwenda kuga thimo yaritio tene ni mundu mugikuyu iguo akiuga yenda muno ikurarurira kwenda mwana waku muno tondu niwe wamukuire ati ndangikanio ni ithe na ndangikunywo ni ithe ni kumira ndukuhurira mwana ndwari mataneti ingithie ni wathukia mwana ucio rerai mwana na nikio Ngai ndangiaheire mutumia wiki mwana na ndui Ngai ti hinyagite niguo wakwe mundu we iki mwana ni angiamuhete no endaga ureri wa andu eri na nikio igaga ni athuraga ndigano ya muthuri na mutumia tondu matigana ri ciana ici kurerwo ni mundu umwe na ucio tigwo wari mubango wa Ngai kuma o kiambiriria kia ubi wathi koguo wi muciari wa mutumia nie ingienda kuga atiriri he kindu
tukoretwo tukiaria kia uhoro wa muthuri na mutumia kuigaga mathina mao kana maundu maria mararua mao kando twakinya ni ureri. Right. Reke turwe ni maundu maitu no twakinya ni ureri reke tuteithie mwana uyu tondu riri utariri ya mundu enota arenda guthie kugue mari andu aria mari atene maroraga mugue woto wa wetagwo mugue titi mugue waroraga mugue kana ni mugi na he kaiga kari ho kari kanini muno gathia mugue cio ugekwo uguo ukohiga nigetha gathie kunina thu mwana waku riria muramuteithia inywe riri ni kumunora muramunora anine tho ta icio raigwa icikirwo ni mutungatiri niguo cia muturire akanina thu cia muturire thiini wa muturire-ini wake akoragwo ati gutire na thu ingihota kumuingirira tondu ni mugi ni mwana mugi ni mwana wiritwo kuga na kuga ca ni mwana wikiritwo undurume thiini wake okorwo ni wakai ni ithe akeragwo mundurume ndariraga uguo wana urarira ni ohigitio mwana wa kairitu nake akerwo nawe mutumia ni omagiriria niguo ti kurengwo kara nini uguo ni kanyui o kaugite baba ndakame damu mwana ni ayo magire mwana wa muiritu obago wa kwiumiriria tondu ni atumagiria maundu niketirwo mutumia na ciugo cia muthuri ri ngicoka handu au bishop ekugaga ri ni oye ciugo cia muthuri akira mwana wake wa muiritu mutumia ni aumagiriria ni oye mwana ucio ni anyitaga ciugo cio muno tondu mwana wa muiritu o ithe ndangimukuma no ithe nĩamuthikagĩrĩria ndahana mamu wao koguo agĩthiĩ kwĩrwo nĩ ithe ciugo icio cia kũmuonia ũrĩa agĩrĩire nĩ gwĩkinya mwana wa muiritu ciugo icio nĩ cingĩraga gukira akirwo ni nyina tondu nyina ekumwira ati ndakwira atirire gathoni ni uguthomithio ni thi hindi wa guthitwo ngome ciana guku thutha no ithe ekuhuthira ciugo no ni ciugo ihana kuhurwo no ni cia kurutwo niguo koguo ningira atumia mahe athuri rumu niguo nigetha tigeke kuona muruguo ecorete kanua agecorage akihaka lipstick utige kuona muruguo ena mindira utige kuona muruguo acanurite njuĩrĩ ta mutumia utige kumuona ena shati blouse tondu kiruka kiu nikingihite muno ona oiga blouse na ndacemanirie nongi ena pamu ekirite pamu riu no ukona ni arathie na thina tondu ni maguru ma mundurume ni maritu ena hinya riu te murwaru guku uguo no ndacokire ngiona ti kurwara murwaru ni iratwekirite cia mutumia tondu onaga mutumia muiritu uria maikaraga nake nyina riu onaga mari athaka akona nake angikira ugakora nginya miaririe ona kuri maragicenjia miaririe akageria gucenjia ukaigita maka please yeah imagine na ni mundurume mwana ucio tondu naga nyina na mwari wa nyina makiaria akona makiaria wega riu ri nake ithe ndaria nake akorwo ona hau no gucoka athuri handu ni wega muthuri kwirerera mwana waku ni wega kumwenderia mitugo yaku ni wega gutuma ona koko ni uiguaga tora karite muno ta mutumia arakunegenia nduroneka maingi onekaga maingi ni undu wa koguo muthuri akinyage tene ni horerie maroriro reri na aria morire macoke mucii wari kigomo akimainira woida ndicoka mucii dadi coka mucii tondu riri koguo ri no ugenie na to ugeni andu aria ugakora ni ariku ni aya na ukuru ri ndukiriago nini riu agithukania ri ni wakiona kirio kari ni andu matangirika ni andu matangicokerereka ni andu matangirugamia bishop mabũrũri marĩa mathiĩgi muno wa muga bishop mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere muno ta Amerika na kuria kungiri mwana ndahutagio tugithiaga ndigũririkana ithuĩ tugithoma nĩ twahũragwo muno nĩ arimũ no thirikari ya mugathe Gibaki ikiuga riu bara ikinyihanyiha na kwina watho na kwina ciama cia human rights ma NGO maraiga mwana arorwo muno wega koguo twana ona twe twatigire kuhurura tukirirax murugamo kana hihi tondu mawatho ma makitukagerio bunge ri na bishop ni njui ringi kanitha ni huthikaga muno gucokereria ruriri na kuria rurora ungienda kuga ati uhoro-ini wa mwana kwirwo ru ndakahuru riu kindu kiria sorry kia nini rwori ni kindu gitagwo corporal punishment uria ciana cia huragwo nginya wonaga ciicorete gwicora kana ukaigwa mwana ni aunwo kama na neko atia
no ihura ria mwana he muciari he mwana ri no yo ni mwendete muno na ndungenda ona kaigwe ruo no ukaririkana ati ungimurekereria wage kumuguthari mwana uyo neguthuka koguo watho wa thirikari wagiririe nyamu itagwo corporal punishment kuhura mwana nginya umwojagie kuhura mwana nginya athuage kuhura mwana nginya agiage ironda gucira mwana gwika maundu macio mothe ni magiritio ni watho no karuthanju ungigutha mwana hatire handu hangiyandika hatire handu hangitunda na tungiaga gwika uguo ri nginya bururi urire ugakinya ta mabururi ma murimo ati ni kuri institutions ngima cia kuruta ciana kuri kuria ciana cithiaga cikarutwo loyalty kuri bururi wao no riu Kenya ciana ta riu cingerekererio hana shaitani tondu gutire maundu macio ma developed world na hari andu hau gete atire na nie nyenda gugithomera andu bible kumathomera ruthanju na kuruithio ciikagira mundu ugi no mwana wa kurekererio aconorithagia nyina atumia maconori iyo ni Thimo 29 verse 15 ciana iciraconorithia manyina ri ndoe mwana rire umira hana mutumia ni aconokaga right kona kimwana giaku muracindana kwihaka indo muno na iguaga uru muno na ni atumia kaingi ni maconokaga muno mwana nigetha akinye kuhana uguo ri ni tondu kuma munini ndakunyirwo gukunya mwana hanini gutigituma ati agie na thina muno uru riu ni gukigutha mwana na giti ni woire kikombe wa gutha mwana ni woire kindu kinene wa gutha mwana riu kiria gikaga ni ati mwana ni agirirwo ni kurungwo na arungwo na karuo kanini nigetha acokerere undu uria ungi ni atiriri mwana ni erutaga muno na kiria arona kuri kiria araigua koguo atumia amwe handu ha kuhura ciana ni guciruma macirumaga na riu uri gwita mwana ng'ombe maita maingi to wina hinya rurimi-ini rwaku mwana ucio ni ambagiria gutuika kirimo ukona ndangenda guthi gwetha wira no kuria ni kuria muno tondu ahanire ng'ombe mwana wa gwitwo bunda muguruki nyakanga nduri hakiri ciugo cio ciothe ti njega ona hanini gwita mwana tondu mwana urumitwo guo athi na kuria bururi-ini ni astragoraga muno tondu aumire kundu arumirwo na kwenda kwaria undu mwana gutuika ni tukiaria hihire tai muiretu ni ambiriria githuri kukineneha ni akihana riu female fiu nyina amwita kirimu na mukomonga kiongo amwira nduri hakiri we ona dio uria atumia makirumanaga acoka athi na haria gate-ini kamwana kamuhuira kimirori goka kamwira atiriri kamwita woman kwaja gatiko mwita girl beautiful woman no igwa muiretu ucio na hau bara netwo mutumia mugima muthaka mucii etwo kirimu ndari hakiri we nawe we muiretu ucio kari kungithie ni kugurerwo woman tondu gukuretwo bebe na nikio mutumia nendagwo urore mwana urore wone riu hari akinya ri ni agia githuri ta giaku riu ti mwana ringi ungithi na mbere kumwita mwana kumwira ndari hakiri kumukomonga tondu kana kaire tukamenyekaga ni kambiriria kugimara wagakora na indo ciaku ugakora ni kaharukirie nguo yaku ni gathire haria wihakagira maguta kehaka indo ciaku ciothe na gekira iratu ciaku riu kamundu ni kambiriria kuhana uguo no riu riri urona kaire tugaku ni kambiriria kuhaica miti ni kendaga kumenywa hari kindu karaga to kanige ukorwo na ironda nyingi muno mwiri tuire tutienda twaica miti tondu ni raithi kangigwa gathukane kuri mwanake na ko kamwana ungi na kambiriria gwikira indo cia ithe ni kahuha miruri ta ithe gaoka gathanite ta ithe kuwa ni karamwatha ni kuga ni kambiriria kumenya roro yako thiini wa society ni ki mwana ucio ri ndagirwo ni gukuma muno kana onio ni muru kana indo cihingirwo na shafi na ki enda gutaro kahora kero riu nduri urakinya ni uri kinya ihinda riu mwana karirio na gitio gya kuonio riu ni ndirariko ngana icwe mugima niguo na undu wa muico ri mwana kinya miaka 8 miaka 9 miaka 10 ni agiaga na kindu gitagwo identity crisis iyo ni kuga atiriri ni ambagiriria kumenya umite ku kogo wata kuona gokete akui nawe gakurorete ugu wakoria ni kiurarora mamu nguraga maitho maku ka mahana makwa ni wona mwana ni ambiriria gwika uguo next you kaigwa kuria karike aya ngeothe nero na nie ndi moiru riu mwana kinya hau kukuria maundu macio ni Ngai utwikirite hari age twagirirwo ni tukinye tumenye twaumire ku twathondekirwo ni a twaciarirwo ni a riu mwana waku agikorwo wewe wahikire na mwana ukaririkanaga ni agakinya hindi akadimad
na ndagatiga na riu mwetia mokagira haha warega kwira mwana umire ku athia kuria your sister tata we na matata matindaga mwana moragia mwana maguwa njita ria kwira okatuthia town mwana agatwarwo na haha konio muthuri we buche no na hau cio no thoguo na makaituka riu mwana oka nyomba okageria kumwaririo kona ndarenda kwaria nawe ona wa muri ondu kona nda yakupusa ukariburi mwana we kathukite atera no yarakupuza niki tondu ni ararirwo truth utoirio muhithite kogo ni arakunyararire mami ona ndangenjira truth kogo na ciana iria tuciarite taru ni ciana ciakwa ni kuri hindi ciakinyire miaka iyo cikiambiriria kunjuria kayo yo ari muraihu niki na nie ndire muraihu no kona mwana ucio ungihitania wage gucokia wega ni muora no forever riu no nginya mutaririe umwire gwitu kuhana ukona mwana ni agicicio akanjira na ritho riu ria kundirona tariri raihu hanini kuri ria kwande riu no nginya utige ihenya nukamwire tiga wana ucio ti wana riu hau ni handu moranagira mwana agathi guikara gwa tatawe ahinga githomo agakwira mami ni thire kwa my auntie ukamuria gwika atia no yathire niki tondu kwa araheo identity yake akero we waciarirwo ri na waciarirwo koguo hari handu mwana akinyaga akenda kumenya okire ri aciarirwo ku okire atia na riu ti wega wako we single mother ihinda riu ndui no rigukinya single mother riu kaingi meraga mwana atiriri baba wanyu akinyirwo ni kirori ndiuka gituma single mother smere mwana ni kirori kia kinyire muce no akihia ni mwaki kana akihia ni akuire mwana nake agathi kwi tatawe kamwira anti ndaiguire dadi ni akinyirwo ni rori karorete tatawe maitho ritho kwa ritho akona ritho ni riathi uguo akamenya ndahenirio riu kuma hau mwana ucio gukugia aguthumbure muno iyo ni mirerere ya ciana niguo Munga gwenda warie netweyo na ithu tweragwo ni kugurwo mundu agurirwo riu aika ukarigwo thoko eno ikikoragwo ciana na tutie twagithie ri riu he mundu oria kiuria hana giki ngwizia ni sensitive muno ne meke hiko-ini miaka 7 na ngagiciria hi mundu hiko-ini miaka 7 ni ndi twana twao twina miaka 4 3 gwe 5 na araiga kwanja warigo ndu wake ha muno ati ni mutumia wa mutungatiri na araiga ndendete muno guikara ari single no muthuri ni amuhuraga muno nginya mbere ya ciana ena ciana igiri cia kahi na we ni athuire muno muthuri ucio no ndarira kuonia ciana uhoro ucio riu akaiga ta ndeithia tondu nie ni ndimwendete muno no we ndari na wendo ni wega muthuri kuhura mutumia mbere ya twana hindi no turakura twiga atiriri kiria mundu ahandaga nikio agethaga kiu niki agethaga muthuri uyu uronia ciana ciake cia tuhi kuhuraga mutumia arekira bara thiini wa meciria makahi gaka gake ati onako kagia na muci gakahuraga mutumia wake na atiri handu nie thomete ngaigua ati mutumia ahuragwo atiri handu iguo ona njiguite mutumia akirwa ikarwo nake na ugi muthuri ukuhura mutumia ti mugi ti mugi aigirirwo ni guikara nake na ugi tondu mundu mwetikirire guthie nake handu kariri-ini mukigia mwana nake mundu ucio mutiathura-ini ni mwendaine na andu ni magiriire ni kumenya undu umwe na ni Bishop ni oyo uguo kuma mwaka wa mbere kana kuma muthenya wa mbere kinya miaka 7 kana riu 10 ni tondu andu kunyihio tarani ikoragwo ye miaka ya kunuka mask iria mundu aratuire nayo hindi ria arari mwithi tondu matireranaga ma mundu merenge ni arapretendaga mutumia acererwo riria marari ndugu agiuka gucemania handu na agatua ti undu no riu mwarikia kuhikanio gatuika undu mundu mekambiriria kuruta kara yake mutumia nake ni angiraiganiire wa mutwara tu umugurire soda mukawa no mwireki no mwakinya nyumba ni arenda umenye responsibility ciaku ta muthuri riu ngothie kambiriria kunuka mundu akambiriria gutuika uria we na ni undu wa gitumi kiu bara ndumenyaga mundu nigetha umuhure na kiugo kia Ngai kiaragia horo wa muthuri kumenyerera mutumia wake na thiini wa First Peter First Peter 3 na kamuraini ka 7 koigaga mundurume aikaranie na mutumia wake uria kuona ariguo wega akimenyaga we ni mundu muhuthu ona gutuika ni mugai muoyo hamwe nake thiini wa Kristo riu akoiga atiriri mutumia uyu
kwe muikarire ungiikarania nake mahoya maku matuike makuhingiririo niguo mage gukinyanira kuri Ngai riu guikara muthuri uyu akihuraga mutumia wake wa mbere kwanja kuhura mutumia muiretu aneirwe mugima atekuhurwo wathondeka muremi to mutumia ucio ndagakuigua wewe muthuri athuri aria mahuraga atumia uthikiriria i tiga kwirerera mukora tiga kurera mukora nyumba mutumia utagakuigua kumuhuraga ni kumutua wa mutua mundu hatari ndirakorire mutumia ongi akiaria na muthuri wake murakaru muno akamwira nie kuma riria twahikanirie wanyonirie wendo we mwanake kuma twahikanie nduri wacoka kunyonia wendo ni ukunjetekeria jethe mundurume ongi unginyonagia wendo ndio gwaku na ni ndiinukaga ndikaga kuinuka mutumia ucio reciria akinyetwa niguo akinyetwo andu anene andu arakinyerwo ni ku confront muthuri we akamwira nie ndukana njurie wagora na mundurume ongi tondu mundurume ucio ni arahota kuhe wendo uria we wagirire ni kuhe arume meciragia wendo wa mutumia ni watoro atumia matikumeti uguo muno no wendo uria wonagia mutumia waku ciugo iria wiraga mutumia waku nicio imwakaga kana ikamuthukia niguo riu koguo gukikinyirira ni uhoro wa bara wererera mukora na koguo muthuri urathikiriria tigana na bara ya mutumia waku nawe mutumia geria muno na njira nene uria uguthondeka ona awe tondu mutumia ni mugi muno mutumia angienda gwake guthekwo no guthekwo na angienda ku na angienda nginya nyau ciothe irire nyumba nginya mbea ciku ni ikugiriria ukuguo nawe wi mutumia tamba unjire atiriri na wicokerie niki kiratuma muthuri wakwa na kwanja ndaigua ni mutungatiri atamburukie guo kwa nguthe niki kirathie na mbere gugu ngiona ukiringwo ruhi nawe heno ndukoragwo wiki mutumia turaragia nake wahikire no ndahikite no anyita ria ndoiga ni ahikire no ndahikite tondu mutumia ucio bishop aratoire ahunjagia muiretu netakairitu gaka gaitu riu ahikari onaga ngoma ya mundurume yokire kumuikarira ndahota guthie kuhutia niguo ndahota kuruta wira wa Ngai riu koguo ndaenjoyaga kihiko ndari ona mundu na riu bishop ne turi aragiria ahunjia tiga kuohithania kihiko utariirie andu acio marahikania mundu amenye kuhikania niki mundu amenye kihiko ni kuga atia tondu mahikania marathie mundu agatuikaga titahikire na ni ahikire uyu mwetumia wa muhunjia ri ni wega kurora tondu o hau twathoma thiini wa First Peter ri mandiko moigaga au kiambiriria ati mutumia kwariria kana kunjiria muthuri we na ciiko hatari kiugo na ni egucenjia hatari na kiugo atigia we Sakayo ni aicite muti iguru na akiharuruka ona heno uri hatari ngano ona egutindo kibwira mau mothe ri uhunjirie na ciiko na ni kuona gugicenjia nigucoka he bishop na kiuria ngiki no nyende mwiroreri witu amenye ati niguo na thimu yake ndagika itari kuraihu na namba citu cikoragwo hindi ciothe ciri hau gicicio-ini giaku na ni tukenaga muno hindi atukwaraniria nawe na ngakena muno ngiona andu aingi muno makinjira me mitambo-ini gaceneni na family yakwa njaka post nyingi mundu ajesi mitambo-ini nginya single ladies ngona andu kuma Nyeri Eldoret ngakimutambura muno ningi mwena wa Facebook kuria page-ini ya Kameme TV ni ndirakena muno na ngakimenya ati timu itu ya digital ni rutaneirie muno nigetha igumukinyirie tabarira eno riera-ini imwe kwa imwe thiini wa Facebook Kameme TV live. Bishop e mundu roria atiriri me kihiko-ini no ni aciarire kana akekwo DNA ri gagikorwo tika muthuri ucio na riu ni eririte muno mutumia wagakinya muico akarigwa ngika atia tondu we ni amenyaga ni ekire uru no riu mwana ni akiri muciare guguthia atia riu kiria kuri maundu mamwe tutangihota gwika collection ta riu undu tocio wikikite no angikorwo muthuri wake ni amenyete ni agirirwo ni kumuhema tondu gekirwo DNA niki na DNA ndigikagwo family-ini ko ni kuga ni hali na crisis mutumia tocio agirirwo ni guthie kwa kanitha-ini ahoerwo ni mutungatiri ahere mehia make na nikio tukoragwo na makanitha no toguo ndaigua mwari wa ithe witu agicokeria mutumia ucio nake urahurwo makofi ni mutungatiri nituconokaga muno riria muhunjia kuhura mutumia wake nie hikanetie miaka 27 na ndie ndagutha mutumia wakwa kuma muthenya wa mbere nginya umuthi ko mundu no aikare na mutumia wake na ndamuhure kuhurana ni kuga ni uraremwo ni kumanage mucii waku nake mutumia urahurwo ri reke inde mwire andu aria mena micii uria mundu ekaga nigetha mucii ndugagituike wa kuhitana na maundu mutamaya matige gukira kungigia na thina andu ni magirwo ni gwicirio na ihenya ati thina ni gucufwo thina toyo wa kana
gaka mutumia thi ona korwo athuri ni magiaga twana magikoragwo na tuingi ndui ni undu ithu tutagiaga riu koguo no ngiuma na nja ndungiuka na kana no nake mutumia tone agiaga thi no nginya ukena riu po ni mona mabari ehia ria nene kuri aria no na athuri ri magire na twendi ka thate riu ria tungiuga ni atiriri riria meguikara thi magacubu undu toyu ri undu wothe wenda gucubwo na njira ya ugima na kwaga kurakara na kwaga kurumana ati tonde kwagĩa na crisis na nikio ndirenda kuga ati riria kwagĩa na thina thiini wa muciĩ mutumia ni agĩrĩirwo ni kwĩĩkĩrĩra ciĩtagwo ikĩngĩ cia ũgitĩri ikĩngĩ cia ũgitĩri nĩ rĩrĩ riria muthuri waku akenete ri mũndũ nĩ endaga ũkamũria atĩrĩrĩ rĩu ithe wa Maina tũngĩgĩa na kaũndũ tũremanwo handũ ha gũtigana ri ũngĩenda thiĩ kũrĩ ũ ni mundu uri kuhete gitio ingiariria ndeto icio ciaragio riria kwina gikeno ti riria kurakaritwo kamwira riu ngenda thi kuri ukwira ruthie borithi yugathite riria kwina gikeno ukamuria riu ri ta riu muthi ungika kiundu guku guthinie biuri hari mundu uhete gitio ingithie njire riu riria ukagia crisis teno mutumia ni ahurwo ruhi ni aguthwo iteke ni hweraga muthuri we riu ri haria twakinya ri ni ngwenda guthie kwangania ni kwenda kumwira uria turatwarana mundu ndathiaga tari agikorwo muthuri wa mutumia ucio rauga horo wake ni mutungatiri ri ithiana ni atungatiri ti ithuĩ ma bishop koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya bishop wa mutungatiri wake amwĩre rĩu harĩa twakinya ri ni ngwenda gũthiĩ kwĩ bishop tondu ũguo ũrangũtha noguo rĩkũtha ũnjũrage noguo rĩka maũndũ macio norithie wĩra wa Ngai no mundu ndakiraga uguo akauga ni gukiririria Biblia yugire twinyihie aiko mwiri ni uraguthwo tuko kwenyihia iyo ni kiraimu ireko ti sin ari mehia ari kiraimu riu koguo maundu macio niguo mari riu I hope riu ucio wagikirio uguo ni egwitikira ku face mehia make na agikirie na muthuri wake na athie nyumba-ini ya Ngai ona kuahoerwo tondu mehia macio ekire ni manene ni umire ni arugire ja rugiri ro hiki na mundu ari kuruga nja yo hiki eka ando tari kana fornication mandiko maugani hari kindu gitagwo kuriha David riria umire agithi kwe mutumia wene wetagwo Bathsheba Ngai amwirire atia ni ndakurekera you are forgiven no akirwo reke ngwire ni ukuriha koguo arekeirwo biũ na akĩrĩrio forgiven no arĩhirio nginya akerwo ũyũ mũkũrũ nĩ ũkarĩra atumia aku othe nĩ makoywo na nĩ moirwo rĩu koguo rĩhia rĩu nĩ rĩrekanagĩrwo no nĩ rĩkĩrĩire irĩhi nĩ ũgũkĩrĩha nĩ ũndũ wa ũguo wekire he mũndũ ha ũroria ũgũthomete ha bishop hau mandĩko macio ũthomete me thĩinĩ wa thaburi me proverbs mithimo marĩa ma mwana kũheo mũtugo mwega atĩ mwana ũrekereirio ni agaconorithia nyina the Proverbs 29 verse 15 ni thimo 29 mwari wa 15 ni hothomire ndauga mwana murekererie aconorithagia nyina koguo angikorwo uri waconorithia mami wanyu nginya kwire ni uyu uri waconorithia hari andu ni akurekereirie gatene na niho ndaugire ciana citikahurwo mundu acereirwo mwana ambagiriria kurutwo discipline ari munini no ti riria giki mundu kina nderu ugakonja ngudi ugakira koguo we mundu rume muno ukaha we mundu wacereirwo riu hau riu ni muikare thi ta thuri eri muiguane wacereirwo ni kumuhura muiretu ungicererwo ni kumuhura umenye o uria muiretu arahana mutumia niguo ta riu no tocio arahura mutumia wake aramuthaku atumia matakire gwa kuguthwo no ya rume nio makoragwo na nyama ya thirikari akiriguo no atumia matire nyama ya thirikari uraguthaku niguo riu mundu endaga atirire amenye mutumia ndathondekagwo na bara mutumia athondekagwo na ciugo na ikio mutumia ungimwariria ciugo njega ni ahingaga maitho nigetha cikire wega na angĩkorwo mutumia waragia akurorete hari handu urahitia riu icio cio ndeto Wambunga kwĩ andũ mena ruo rũu nĩ mekire ũru tondũ hena mũndũ ndena wakomire aiga nĩ akomire na mwanake wa baba wao mũnini na ngwĩciria makĩgĩa mwana na nĩ mĩaka 10 rĩu mĩthiru ngoria atĩrĩrĩ na mũtumia tocio bishop twakwo tũgĩcokerio kĩũria kĩu nĩ bishop haha ũyũ wĩna kana gatarĩ ka mũthuri wake guilt ĩno nayo thĩinĩ wa mũciĩ nĩgetha ũreri ũthiĩ na mbere wega rĩ na twana tũtie kũigua ta hakĩrĩ no tiganu mũno rĩ nĩ atĩa ũngĩhota kwĩra andũ mundu wekire giko giki ndawa niyo twerwo
ni ya guthie kwi muthinjiri na kumbura mehia maku tondu mandiko maroiga kurathimwo ni mundu uria mehia make mahumbiritwo na kuhumbirwo kwa mehia maku mwiroreri ni kumaumbura woimbura ukahoerwo ona tene riria gutari no horo wa kiroho makanitha ma kiroho twathia kwa muvi ohumbiritwo kamwena gaka na gatambaya keho ukoimburira muvi maundu maku ni to maundu mamwe matigititwo ni mundu tondu mamwe ukamumburira ukamwira kuria oraire na maita maria ukoretwo kirara ku aga kwira ukihoe ritwa ria Maria maita 10 na withe witu we iguru maita 5 no kerwo kuma na riu ni woherwo niguo gacoke kwihia ringi riu gakioherwo no gethie na mbere umuthenya wa muthe twina munyaka muno tondu thiini wa kanitha wa kiroho mutungatiri togo guthikiriria aguthikagiriria no ni akuhoyagira na agagukura mbewe iyo ukura mbewe iyo na njira ya mahoya ikamunywo thiini waku ikaga guthie na mbere riu nigetha undu ucio kana ruo ruu ruguthire thie kwi muthinjiri Ngai waku umwire maundu maria ugereire na kindu kimwe ndirarikiria kumenya tondu no turakiaria na andu no maragituma messages wahota guthoma message ya mutumia kana ya muthuri ucoke umuurire thimu mwire athie kwi muthinjiri Ngai akwiraga atiriri ndoi uguo uguo randariria ndoi nako ndoi bishop ya ani ndia ndwetha fea uke kanitha-ini niguo tukuhoere na maundu macio makinye muico na kwa deliverance na wekwa deliverance niguo na nitumikaga wega muno na Ngai ageka undu nitugucokia kiuria ki haha wa mugagucia ucio mwiroreri witu ni akiiganira athie acarie uteithio hari andu aria mangimuteithia na muno muno tungatiri thengio aragia tu na arata no andu aingi meka undu ta ucio maragia na arata ingi na arata matige guteithia tondu nange megukwira we na ndwikite undu niguo ndikite muno akomiririo ona gakwe muraro wa guthie na mbere gwika undu ungi niguo nigetha urihirie toria mundu anyuite era kwatiriri nigetha erikire ri ongerera kangi gaka kangi kiu mundu ucio ndanateithia mundu ucio nake mundu ndanaguteithia riria kwira atiriri nigetha uthahu ucio thire ri na nigetha utigage kuigwa wi guilty ri thie wiye kangi nigetha uhoro ucio kinyanire mehia matininagwo na maria mangi ni wega gutherio mehia macio na kwaririo ciugo cia kirathimo thie kwi mundu muitiririe maguta ni Ngai na ni gugwikira maundu macio thengio muno wa munga na ndoingi muno ni muriega wa Gacui na Bishop na wa munga Meldoret maraiga atiri uri muthuri wina twana tutu wina twana wina atumia eri akaiga ithu tutimuonaga mucii na meci gwiciria na meci ni ararimwo ni kiria riu mutumia ogweci ni kuiganania maundu maya haha guthia atia Bishop na already ni acagurire na ndebe igiri riu ri maundu mothe mendaga kwario ona mutumia ataumite nja ya mucii wake ri ni endaga ta mutumia oe hinya uria ari naguo thiko ici maragweta kwiihuria we ihuria waririe mundu waku mwire riu ri haha ti guthii uguo tuhe time itu angikirega ri niho mundu amwiraga na mundu wakwa tondu riu ndigukwariria maita meri na nduretikira ri ni gwenda tuone mutungatiri witu kana ni gwenda tuone ng'ania atuteithio ni ndirakwira niguo mutumia athia makinya macio mutumia ambagirira na kwariria mundu wake akamwariria okeri o gatatu ona ndaranyita ri ukamwira murata waku ri ni ndirona ta gumuona agakurio riku ndukagerie kwira murata wa basi githikiririo ria ndirauga uguo niguo mucio twaragwo no ti kuga riu ni aremire iyo ni ngoma riu ni na ngoma guku gwakwa nyumba mundu waku mwaririe wambe umwire uri urateseka tondu mundu rume ndeyonaga nikio Ngai atatwikirie maitho na haha nigetha turorwo ni mundu ungi riu mundu rume ta ucio wake ri arona akabalance wega muno agathi kuria arenda arona maisha mega no riu ni mutumia wagirwo ni kwaria mwire ithuĩ harĩ demand twĩna cio na nĩekuigua nĩguo na mũndũrũme ndaragĩrio rĩrĩa arakarĩte ndaragĩrio rĩrĩa ahũtĩte mũndũrũme ndaragĩrio rĩrĩa auma na kunjĩra ukona arĩ na maũndũ maingĩ amba mũthikĩrĩrie ndũkamwĩre amba ũtige maku niĩ ndĩ na maingĩ mũthikĩrĩrie rĩu ahorera cool down rĩ wona nĩ relaxire rĩu mwĩre koguo mũtumia nĩkwenda ohĩge amenye mũndũrũme ũyũ aikarĩte ndonde mwarĩirie rũciũ
no he nduruke Bishop ndona anda tumia ingi ukoigwa mutumia wake hindi ciothe aikaraga serious ndwimenya riria arabatara kwaririo hindi ciothe ni tondu arenda ni amia ni ororio kaundu agaikara we serious etereire orio nigetha aripo wega ni atiriri mukihikania kai muranirie ate ndirathire uria mwaririe koguo na wako ni tuite serious utie mutumia ungera muno muthuri wake tondu hari tondu akirehirwo by force ona gwetwe serious uguo akiragwo matu ni maraigua ona kondora ndora gatho nyingi muno ni turacokereria ndugathie kuraihu ino tabarira ya kwibanga no irathie na mbere tukiaria horo wa ureri na uciari.